Ũngũmania bũrũri-inĩ nĩ wambatĩrĩte kuma gĩcunjĩ-inĩ gĩa 6% mwaka-inĩ wa 2017 nginya gĩcunjĩ-inĩ gĩa 17 mwaka-inĩ ũyũ, kũringana na ũthuthuria wa kambuni ya Transparency International. Honge iria citororoketie na ungumania nĩ rũhonge rwa borithi, rwa mĩgũnda, magoti na wabici cia wandĩkithia. We see that there's really a growing concern that we really need to fix the police service. And then looking also at the concerns currently around police brutality. And I find it difficult to separate these two issues, police brutality and then the police corruption. Because for me, what connects these two challenges at the top is impunity. There's a high level of impunity. Kũringana na ũthuthuria wa mwaka wa 2019, ungumania rũhonge-inĩ rwa borithi warĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa 60%, no mwaka ũyũ wambatĩrĩte nginya gĩcunjĩ kĩa 80%. Rũhonge rwa magoti nĩkuo mũigana ũrĩa mũnene wa mbeca cia ihaki ũroneka, nĩguo mũndũ atungatwo arabatara nginyagia 18,000, o naruo rũhonge rwa mĩgũnda no gũtororoketie na mũigana wa ihaki ũrĩa ũretio nĩguo mũndũ atungatwo, gũkũ rũkĩrũmĩrĩrwo nĩ rũhonge rwa kũheana motungata ma ũheani wa license cia ngari. Business licensing, and also just note the services that these agencies give, critical services, particularly in regard to socio-economic development. Wa kũmakania nĩ atĩ andũ aingĩ arĩa marahiũka kũruta ihaki matungatwo nĩ ayuthi, andũ arĩa matarĩ mawĩra na arĩa marĩ mawĩra-inĩ ma kwĩyandĩka. The people between 18 to 44 have actually reported paying bribes or being asked for bribes more than the older population of 45. So these are people who are seeking services in health, in education, in terms of basic service delivery, but also seeking critical services which are supposed to push them forward in terms of economic development. Ũthuthuria ũyũ ũkĩonania atĩ mũingĩ nĩ ũramaĩrĩria kũhũra riboti ciĩgiĩ ungumania, hihi nĩ kwaga mwĩhoko na honge iria ciĩtanaga na ngukumio bũrũri-inĩ, kũrĩa kwendekithĩtio kũhĩmbĩrio kwa njĩra cia kĩrĩu cia kũmũrĩka ciĩko cia ungumania. Ngĩribotera Inooro TV, Geto wa Maria wa Mũigana.